Kĩgomano gĩa gatatu kĩa mabũrũri ma Afrika kĩgiĩ kũng'ethanĩra na ciĩko cia wĩkinaĩ iria ihanĩkaga kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu kĩrehire hamwe anyiti itemi kuuma mabũrũri 35 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika magĩtanya gũthugunda na gũkinyanĩria njĩra njega cia kũng'ethanĩra na ciĩko cia wagarari wa watho nenda-inĩ. Mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ agwetire tharĩkĩra cia nenda-inĩ ta gũkorwo irĩ ũgwati mũnene kũrĩ mabũrũri ma Afrika, kuona thengia wa gũthararia ũkinyanĩria wa motungata kũrĩ mũingĩ itigaga bũrũri ũgĩtara hathara ya mambirioni ma mbeca. We are constantly looking at ways in which we minimize some of these threats because apart from denying citizen services, there are also fraud that happens. There's loss of money. In the context of Africa, last year alone, we were losing in excess of 40 billion US dollars. Mĩario ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa nenda cia honge itiganĩte cia thirikari gũtharĩkĩrwo na kũiyũkio nĩ ikundi cia athogia nenda cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa PS OMOLLO ugĩte watigire mũingĩ wa bũrũri ũtekwamũkĩra motungata ma thirikari kwa mũthenya mũgima. With this advancement in technology, we continue to face challenges like cyber threats. Last week, for almost half a day, if you remember, we had denial of services across various ministries. 2 years ago, for almost 48 hours, there was a similar challenge with access to the e-citizen portal. Kĩgomano gĩkĩ kĩrehete hamwe nginya honge cia gũthingatithia watho ũndũ ũmwe na honge cia magoti, othe arĩa maiguithanĩirie kũnyitanĩra harĩ kũng'ethanĩra na ciĩko ici iria maugĩte ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene ica-inĩ ikuhĩ. But in this particular aspect, is to equip the judicial officers, judges and magistrates with knowledge about the content of cybercrime law and also knowledge on how to handle electronic evidence. Unless judges are properly equipped, they are unlikely to render justice in the manner expected. We are looking at issues of law enforcement. How do we work closely with the judiciary to support in addressing the challenges or the concerns on cybercrime. Kĩgomano gĩkĩ kĩharĩirio ũnyitanĩri-inĩ na ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya EU marĩa onamo mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri mothe harĩ kũng'ethanĩra na wĩkinaĩ wa nenda-inĩ, makĩria kuona ũkoretwo ũgũmĩire mabũrũri mothe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya.